Andĩkani aingĩ makoretwo magĩkungĩria aruti wĩra ao wara na njĩra ya kũmarenga kĩgĩna gĩkĩ no mũthiage kanyua kagera, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao kũhingĩrĩrio rĩrĩa marabatara ũtungata makĩhũthĩra kandi ciao cia NHIF. As you continue, people will see this thing. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria ngũrani honge-inĩ cia thirikari mwena wa Thĩka, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũtungata ũyũ wa NHIF mwena wa Thĩka nĩ augĩte nĩ matabanĩtie gĩthomo mĩena ĩtiganĩte igũrũ rĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ, akiuga kambuni iria cikũnyitĩkana igĩka mũgarũ cirĩ ũgwati wa gũtũngio mbara-inĩ nditũ. Oho nĩorĩtie aruti a wĩra matigetigĩre kwĩyaria, gũkũ akiuga atĩ nĩ maranĩirie na thirikari nene na iria cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mandĩkithio ũtungata-inĩ ũcio. Even if we visit a facility, for example, even if it's in Eldoret, Kisumu, Mombasa, those details of that member can be viewed and this person can be given the necessary benefit that he requires at that time. Oho Njaũ nĩahithũkĩtie atĩ thirikari ya kaunti nĩ yandĩkĩte aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ciothe nĩguo kwandĩkithia amemba erũ, gũkũ akĩongerera atĩ nĩ mahingũrĩte mũtambo thĩinĩ wa ng'enda cia kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũtungata mũkinyanĩru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Citikagwa Nina wa Kĩariĩ.